Nditimurano gatagati ka maabitha a borithi na family ya George Mwaura irambiririe muthenya wa ira riria maabitha aya marokire kumuhamurithia mugunda-ini uyu no thutha wa kuregera kuo nirio maratuire itua ria kumuruta kuo kia hinya. To document cia mugunda ucio yothe ndinacio tiga title itari riu koguo nie ndina umate mugunda ni wakwa na akone nguragwo njiragirwo guku. Kurerikana ati batoni ya andu matoikaine ne yokire mugunda-ini uyu na ikimomora nyumba yake kuria akoretwo agiikara. Ngiko mundu ukana ndari na oda ndari na ki no kiambiririe kumomorera oke angore utuku ndi toro amomorere no nyende thirikari indeithie nyoni uma wakwa wiha na injokerie mugunda wakwa. Riu aikari a itura riri ni marurunganite makihinyiriria shifo wao arekererio. Bomolewa watoto wao wote wanashikwa wanawekwa ndani. Last time mtoa na cash bill, this time loud tena wakashikwa. Sasa tunashindwa chief, ni haki ya chief kuaga na nani? Kurigana na Mwaura akoretwo agikara mugunda-ini uyu kwa ihinda na gutire mundu uri weyumiria kurehe mateta o mothe undu uria utumite riu auge kihoto giake ni kiagararitwo. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandurwa.